Atongoria matiganite aria maranyotera giturwa kia president makoretwo makimereria kura cia gitaro kia Mount Kenyamata na makoretwo makihura kambe mahinda kwa mahinda thiini wa gicigo giki. Na gukiri uguo Mbeu njithi kuuma mwena wa Kangari kaunti ya Murang'a yugite ati gutire mutongoria ono umwe mekuhingiriria gucera matura-ini agithii gwetha kura, indi makahinyiriria atongoria ya kuiga thayu amu matikunyitanira na aria mari na itanya ria guthoga thayu wa muingi. Atongoria aria marenda ite icio nene tutire twaigua handu marugamite no kaigua mundu akirumana. Koguo andu aria mara MPs na muno MPs aria marungurwa makara me thutha wa andu wa mamoimaga thutha acio nio marakia mwaki. Miario no ya Mbeu njithi yukite kurumirira icera ria mutongoria wa ODM Raila Odinga mwena wa Kigumo muthenya wa Kiumia, gukirikana ati amwe a atongoria aria mamumagaritie ni maya gukorwo ni maririe miario ya guthoga thayu wa muingi. Riu Mbeu njithi aya makiuria kugia na uhoreru hario mundu rendire kwaria no ningi ni aragicungire miario kidogo na ithu to ni turakiaritie ta hakwa ni ndiraritie na andu akwa na ngamera mareke mundu oke nearie tutigirwo tutue matua maitu. Heshima wa wothe ungiuka oke kuhoya kura kana oke kwendia sera ciake oke na thayo no oke na kihoto. Mbeu njithi aya maugite matigwitikira kuhurithanio ni ateti na guthoga thayu kana guthukia micemanio yene na ihinda-ini riu makahoya borithi onao matigetikire kuhuthirwo oru ni ateti. Twenda kwihoya ta atongoria turenda kuiga thayu thiini wa gicigo giki gitu. Going forward, atongoria ya metekire moka gicigo gitu kia Mount Kenya. Toria maroiga mararehe mutongoria uregani kana Raila thiini wa Mount Kenya ndio ajifunze kukwea mlima. Tunamuomba kwa heshima wakifika hapa tuweke amani na maneno ya chuki tuweke kando. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitauritwo ria kuoneka wa gujiri.